Riria Minista wa Kigina bũrũri-inĩ John Mbadi arongoreirie guthoma bajeti yake ya mbere kuma mũrũta Minista wa Kigina bũrũri-inĩ. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kiuma meciria-inĩ make na ma Akenya aingĩ nĩ ũrĩa thirikari ĩtanyĩte kũngania kĩgĩna kĩiganu kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, makĩria kumana na mũbango wa thirikari wa kwaga kuongerera magoti ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo bajeti-inĩ cia hau kabere. Harĩ bajeti ĩno ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.3, thirikari ĩtanyĩte kũngania mũigana wa ciringi tiririoni 3.2 kuma honge itiganĩte bũrũri-inĩ, na yamũkĩre mũigana wa ciringi birioni 46.9 ta ũteithio kuma honge na mabũrũri matiganĩte. Ordinary revenue is projected at Kenya shillings 2,754.7 billion, which is equivalent to 14.3% of GDP. And ministerial appropriation in aid, or if you like, non-tax revenue, is projected at 567 billion shillings. Na kĩrĩa wonaga thirikari ĩrakomba mbeca nyingĩ, interest rate ithiaga igũrũ, na private sector ĩkaimwo ngombo. Na nĩ private sector nĩyo ĩkirĩtaga mawĩra. Ũguo mathĩna marĩa ciana citũ itũraga ciĩbara ikinegenaga atĩ bũrũri ũyũ tũtirahota gũkirĩti mawĩra ma kũigana, ndirona ta twahonokia thĩna ũcio. No wa kwĩyumĩria nĩ ithenya rĩa makĩria ma ciringi birioni 923 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, rĩrĩa no nginya thirikari yethe njĩra cia kũihũria iria kaingĩ ikoragwo arĩ kuoya ngombo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Rita rĩrĩ ĩgĩtanya kuoya ngombo ya gũkũ bũrũri-inĩ ya mũigana wa ciringi birioni 635, na ya kuma nja wa bũrũri ya mũigana wa ciringi birioni 287.7. The fiscal deficit for the financial year 25-26 budget will be financed by net external borrowing of 287.7 billion, equivalent to 1.5% of GDP, and net domestic borrowing of 635.5 billion, which is equivalent to 3.3% of GDP. Akwantu ukomba bilioni 900 mathiri maitu mateithia trilioni 12 turuma kindu. Oguo na mathiri maya kiria ni maratugumira muno tondu hari budget ino ya mwaka uyu trilioni 1.1 igokorwo tu ire ya kuriha nyongerera ira twitaga interest hari mathiri maria tukombete. No igũrũ rĩa ũũ Mbadi augĩte marĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia mũigana wa ngombo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩoya gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kuma gĩcunjĩ kĩa 5.3 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna nginya gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri mwaka ũyũ. Kenya's public debt is projected to remain with these sustainable levels over the medium term. In present value terms, the debt to GDP is projected to progressively decline from 63% in 2024 towards the debt anchor of 55% or minus 5% of GDP plus or minus 5% of GDP for 2028. Panathengia wa mũrũgamo na kĩranĩro gĩa thirikari kũnyihia mahũthĩro mayo na makĩria ngombo iria ithiaga na mbere kuoya oro mwaka, bajeti ya mwaka ũyũ nĩ ĩtigĩte thirikari na ithenya rĩa makĩria ma ciringi birioni 900 iria gwĩtĩ na rĩngĩ matanyĩte kuoya ngombo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro cia mbunge, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.